Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikore mugeni twika wa go subscribe ni guo tunyitanire na thegi ugicaja magiti guthiraga gatagati ka Virginia Wangari no ria wari muthuri wake Pastor Kamotho thutha wa Kamotho kuga hari ciana icio 12 cia Virginia imwe ti ciake Kamotho akigweta ciana iria ni ciake na kauga amwe ni abishofu wao kona mwanake omwe nionetio ginya ithiogi na akagairwo mugunda oho ni ugite ndari na uru ona kana bara na Virginia Wangari kuhika ringi kuona ni magitiganire na divorce ya wakiri Kamotho agikinyiriria no nginya ageka DNA ya ciana icio ciothe mbere ya etikitie ni yake. Ndeto iria cikunukite oriri Virginia komeirwo ni igutha inene ria cira wigie muhaka wa haria akite nyumba yake cira uria utumurite gicanja maguku nenda-ini thutha wa Virginia kumunyura gikingi kia muhaka uria ugayanitie gwake na kwa neighbor wake ucio mari na cira nake. Na ndeto ici Kamotho aririirie ni guciririe namba nene ya Kenya aria maugite Kamotho ni muthuri narcissist na ndari etikira mahitia make andu makiuga onake ni ari na mahitia ni undu wa kuikia mutumia ungi noria wari murata wa kwi wa Virginia guku namba nene ya Kenya makiuga Kamotho ndafati kuingiriria ciana ciao thiini wa njatukano ino yao noguo ni wega ahuthie ngoro yake na tuike wa kumarathima na kurathima ciana icio ciothe ta baba wao Julia ariwe wa mbere kuga whether Virginia was wrong or not, you did wrong to bring in her friend as your wife. Your mom respect Virginia. Onake Wambui akiuga I feel for this man, alivumilia kabisa. We had believed Virginia but we got to know her true colors. We shida oyo akiuga mukono Ndeto ici Kamotho arekereirie na kuga Virginia was hiding her true colors. Ni aithanitie na mathina makwa Kamotho na thutha uyu ni akurikanitwo na mitugo yake. Kamotho agikinyiriria kuga Virginia Wangari akorwo agitwara mwana kuri baba wao kuheo kirathimo hari ariririe ndeto ici na Betty Bio TV akiuga wenda koragwo na uru na ono ni arikitie kumenya Virginia ni agire ciana na bishofu wao ario kiko-ini giake na Kamotho kuona ndakihikite na mwana kuu gwake. Kikuyu Daily News, subscribe.